Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ene irabu na mĩkawa Simon Mwangi augĩte atĩ nĩ biacara cia irabu gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩtara hathara mehingĩrĩte o makĩgeria kwaga kuna watho wa thirikari wa kũhingũra irabu itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. No rĩu marauga kwaga kũhingũrirwo ica ikuhĩ nĩ gũtũma gĩcunjĩ kĩnene kĩao manjie gũtahwo kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo. Tũngĩtara mĩeri ĩtatũ kuma mũrĩa twahingire mweri wa ĩtatũ, tũthiĩte hathara ya birioni ĩmwe. Na tũngĩthianga rĩngĩ ũguo, andũ aitũ othe nĩ mainũka. Twavingire tũtarĩ na notice, twarĩ na mastoko, andũ nĩ magũrĩte mastoko mengĩ mũno, na tũtiavota gũkorwa twamenya ũrĩa tũngĩmeka. Akĩaria thutha wa mũcemanio na ene irabu kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Embu, Mwangi ahoete thirikari kũhingũra irabu ona akorwo nĩ gũgwĩkĩrwo mũkana wa mathaa, akĩongerera atĩ onjoria aya nĩ meharĩirie kũrũmĩrĩra mawatho. Andũ acio marekwo mahingũre, no mendie takeaway kana mũndũ ature gatirica hau akendagĩria andũ, kana mũheo mathaa ona okorwo no matano, nĩgetha andũ acio ona kwao kũnunge gĩtũngũrũ. Supermarket nĩ ciraruta wĩra, boda boda ciĩ wĩra, matatũ ciĩ wĩra, thoko ciĩ wĩra, andũ a saruni me wĩra, andũ acio nĩ matige kũ discriminate onao no Akenya. Agĩkĩra hinya ciugo ici, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno mwena wa Kĩrĩnyaga Anthony Mũceke no orĩtie thirikari gwĩkĩra mĩtaratara ya gũthima ene irabu na aruti wĩra mũrimũ wa COVID-19 tondũ kwĩrĩhĩra marĩhi macio nĩ goro makĩria. Gũtirĩ handũ tuonaga ona kĩng'otore ona kĩmwe, na kwoguo nĩ tũngĩũria tũgĩcokeria thirikari ngatho nginya nĩ mathaa marĩa ĩraheanire ma nginya thaa ithatũ nĩ ũndũ wa ahũri a biacara, nĩ tũngĩũria ihinda-inĩ rĩrĩ ona korwo no kũhoteke ona tũheo ona mathaa merĩ kana matatũ ma kũruta wĩra nĩgetha at least kwa mũndũ kũnunge gĩtũngũrũ. Ona aruti a wĩra arĩa wĩra wao wathirire irabu ici ciahingwo no maranyita mbaru ihoya rĩrĩ makiuga mĩtũrĩre yao ndĩkoretwo ĩrĩ mĩhũthũ rĩngĩ, makiuga ona kũigĩrĩra irio metha-inĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna. Kuna barabara ngerugamia mundu ndimwire ambe magana iri ma kugura nari mboga ya kurugira kana aranjuria wigana ugu kweri ndwi mbia Uhuru ndukareke njambe njitikiria njoke wira tondu niremetwo ni kuvoya mbia nditekuruta wira. Kwoguo ona kũhingĩrwo nĩ marahingĩrwo manyũmba, arĩa angĩ magacoka gũkorwo ona matirĩ na gĩa kũrĩa. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ Akenya mathiĩte na mbere na gweterera kuona kana thirikari nĩ ĩkaregeria mawatho ma kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.